Ũthuthuria wa mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo ũkĩhithũria atĩ gatagatĩ-inĩ ka Akenya ana, harĩ na ũmwe wao ũrĩ na thĩna wa kĩmeciria. Ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũhũthĩraga kiugo kũgũrũka, koguo ũdismissagwo ta mũgũrũki, no gũtirĩ kĩndũ ta kũgũrũka oro na hanini. Ĩ nĩ disorder mũndũ agĩaga nayo aka develop thĩna umanĩte na ũndũ ũrĩa ũtiringĩte, hihi nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩathũka, kana hihi nĩ kũhatwo ahatwo ngoro, kana nĩ information yaheo ya mũmakia ya mũthitũra. Bamĩrĩ nyingĩ iria ciĩna andũ mena mathĩna ma kĩmeciria ikoretwo ikĩgerera ihinda iritũ harĩ kũrĩha ngarama nene ya ũrigitani wa endwa ao. Harĩa thĩna ũkagĩra mũnene mũno andũ aitũ nĩ hau mũrwaru ũyũ ekuoywo aigwo tondũ he thogora mũikarĩre ũcio tondũ nĩ ta boarding nĩ ararĩa na akanyua na agakoma na akahũthĩra maĩ koguo thogora ũyũ rĩ mũciari wa kawaida ndangĩhota gũtwara mwana rehab. Nĩ ũndũ ũtũmĩte thirikari ĩthingatwo ĩkĩũrio ĩkuruhanie arwaru aya ũtungata-inĩ wa kandi ya NHIF rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũtaarani James Gĩtahi. Tondũ mabũrũri ma rũraya ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩre mũno nĩ kũrĩ rehab cia andũ akũrũ cia andũ arĩa matarĩ ogĩ biũ mentally retarded andũ acio othe no gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya thirikari itũ ndĩrĩ yatĩki mental illness tarĩ thĩna. Gĩtahi oho nĩacakaĩte ũnyihu wa thibitarĩ cia gũtangĩkĩra arwaru aya gũtirikwo kwao nĩ andũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ. Kwanja ũnyitagwo tarĩ mũrimũ wa kwĩyendera, ah nĩ anyuire bangi, nĩ anyuire ndawa, ũndũ ũcio ũgateanĩrio. No korwo no mamenye thĩna ũyũ ti mũndũ wendaga, ona ũcio ũthiaga kũnyua bangi na ndawa, nĩma nĩma he kĩrĩa gĩtiringaga kũmũtwarĩrĩra kũnyotera kũndũ kũu, akĩenda gũkunĩkĩria an underlying problem. Kũringana na James Mbũrũ, ũrĩa ũkoretwo agĩtungata arwaru a mũthemba ũyũ, augĩte andũ arĩa marĩ icagi-inĩ nĩo makoretwo makĩhithũrio mũno na mathĩna ma kĩmeciria. Mĩrimũ ĩno ĩkuo na ĩhana o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na ũtangĩthondekwo ndũngĩhota gũteithia mũndũ. Na ti mũrimũ tu atĩ tũngĩhota tuge nĩ wa athuri kana nĩ wa atumia although athuri nĩ very much affected mũno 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 na rate nene mũno nĩ tondũ nĩ makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.